Mwiroreri wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa kurothiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia hane tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu tukimurika miturire na miikarire na mikire ya maundu ya andu matiganite aria maretungumania ti undu wao no ni undu wa kwagirithia miturire ya aria angi no thi wa na mbere wa bururi. Muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya. Ica ikuhi ni arakorirwo akihotana ta mutumia muonjoria mwega social entrepreneur wa mwaka wa 2018 gitaro kia Afrika ya irathiro. Ica ikuhi ni arakorirwo kiambiriria mukawa wa Emory guku Nairobi na tena ni ekwa ihinda ria makiria ma miaka 20 akoretwo agithomithia mbeu njithi guthondeka na gwirutira na gwika maundu na uhoti wao kumahotithia kwigacirithia miturire-ini yao kugerera thukuru wa NIBS Technical College. Turanyitanira na Liz Wanyoike. Karibu sana kwa Kameme TV na congratulations ni undu wa kuhotana ngerenwa ino ya winner of the winning woman category award 2018. Thengi muno Njoroge ni tondu wa gwitikira guka twaranirie nawe uhoro wa maundu macio mothe wa gweta gikombe kiu ndaheirwo nie ni undu wa makirie muno ndierigirire ona ndieciragia tondu riu irakio ni ikombe irakiheo andu anene muno aria mena mafactory manene mafengi manene ta James Equity riu ni ndingeciririe ona ati kuri handu ingiukira koguo nie ria ndatumirwo message ndambire gwiciria ni fake message ndoigikara igisakiritaga ana ndari handu function ini ndathiete ngitigara nayo no thutha ucio ngiciria atiriri Kenton message ni ndaihu muno ri tareke ndumire my personal assistant amirore ni akirorire na akiona ni uhoro wa ma no ngikirigwo niki ngiambiriria ku investigate atiriri iwairi ni ndiciragia heago uguo ngugite andu anene makambuni manene riu ndie wira akoro haha ri na ndire ona maundu manene ngiwitigwo guthomithia ciana ri na gwika maundu ma mangituma ciana citu nacio igacire ihane ta ciana ciakwa kana ihane ta nie ri mritwa riakwa maruta ku ria ma confirmire ri makijira niguo tukiuga riu tugieterere na makihura thimu na makirendo cio ni maroka interview rira andu acio mokire interview ndamoririe atiriri gikombe giki murenda kuhe ri ni why me ni mahire process yari ndaihu muno uria metagia amaugaga meraga andu the whole of East Africa manominate kwari na category ya ithatu riu category yakwa yari ya mutumia urutaga biashara oho agatigati biashara nyiki ni areciria uhoro wa andu ni areciria uhoro wa youth ni areciria uhoro wa ciari ni areciria uhoro wa guteithia andu riu maundu macio mothe twama put together riu riu ngikiuria tondu murauga ndi entrepreneur ri NIBS tio iri ithondekaga entrepreneur ndiciaga ni mundu uthondekaga millions riu ithuĩ haha ri uguo tiguo tureka tondu na mbeca cioka ri turacokio ku expand thukuru tugacokia kugurira arutwo indo iria irabatara why me makinjira na matiaro kurora gwatiriri mundu wina biashara entrepreneur uria aruta maundu mangi maingi to akorwo ati ni mbeca arongania ni agacoka kuri society akona ihana atia riu ri ni makingonvince na ngikiona niguo na ngigikena muno na gicokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuhe kiheo kiu tondu nie maundu macio mothe njikaga na ngoro ndwikaga wetereire gucokeria njikaga njetereire ati nyone the benefits iria njetagirira ni nyone atiriri hari mundu ungi wateithika tona nio ngorete ndakurire kundu gutari kindu kuria kwari ndakurire kundu ndaruta ndarikikuriire gicagi-ini na ngikatuma ndu tu tuothe no ni hotete gukorwo ndi haha ndi ngigituika ati nie ndarorirwo ni gukorwo wira biashara yakwa ti biashara oika ni biashara irateithia andu ona to kwandika mawira gucenjia maisha ma ciari na gucenjia maisha ma arutwo na ngigitikia wow nie ndirakio uguo ngigwa yanjikira hinya muingi muno guthii kwariria riu ni thiaga na ni njitagwo muno micemanio ya parenting aciari kanitha-ini mathukuru-ini ona kuria andu magathite ta ngurario gukira acio maundu macio mothe ri o kiugo giakwa ingiheo ndagika 3-5 andu maumaga hau mundu aranite kaundu na mundu ni akorora akona mundu uria ri araria from the heart
Riu nie ri maundu maya ndekaga naturally ni tondu wa kuhoya Ngai muno na kwenda Ngai na kumwira atume ati ndigathie ndige thi no itari undu ngaririkano naguo no ti undu wakwa ti ura ndakite manyumba manene kana ura ndekite atia but ni ata ndekire kuri my neighbor niki nda contribute to my neighbor ni atia wa muhutirie ni ata ndahutirie riu koguo ri niona rira twakigeithanagia na first lady ri ni gikeno kia ndari nakyo ona ngirora mbica twahuragwo ni ndiwe go smile no hindi yo smile ndiwe yaumire na riu ri ugitara gitaro kia Afrika ya irathiro kiri na atumia aingi muno makiri maingi mari wonjoria-ini kuratuika we nowe wina wonjoria mwega muno mwaka wa 2018 urahutia miturire ya andu how does that make you feel? Mbere yo ni ndiamenyete no ni ndendire clarification why me riu ndataririo uguo ri ngiona nie ni ruo ndirekaga no kai nie ndiroi nie ndirekaga uria Ngai andu makanjira umuthi thie kuna na wathie kuna umahe message ino umuthi thie kanithana na waheo cap chance urore Bible umonie Bible yugite no no mere gitumi no mere magwo ni gwika na ati gutire mundu ona mutheni utangiuma haria thi akinye haria baba tondu ni ohetwo ni ndu wa gukorwo ni aruagira wiathire my father ndari kuo miaka ta 7 na koguo giukari ni twathumbukaga muno ona gigoka ni twathumbukire muno tondu indo ciake ni ciathirite hakuhi ciothe ithuĩ tũrutire mawĩra maria basic ona ni twararagira rimwe kwagia ng'aragu ri no gwitũ to my mother ari muhoi muno ri gutiagaga kanyamu kamugate no na thukuru rimwe baba ni akuheana mbeca akarĩhara ciana ciaria angĩ fees nie ngariganĩra tondu nie ndari mũico kinya rĩrĩa rĩu aria marĩ ho hĩndĩ ĩyo koguo ri ngona atiriri wĩra ũcio ndarorire uria my father ekaga noguo ndatikire over ona itakumenya from na kuu thĩinĩ wakwa na ngona ni njiguaga ndimukeni muno ni gikeno giakwa gitiumaga kira ndirathondeka toria ndirathondeka maica ma mundu ungi period. Gikombe giki kiumanite na itemi riria nyitite kugerera NIBS Technical College guthomithia mbeu njithi kwirugamia na kwikira maundu kuma riria wambiririe ni ta andu igana mahitukire moko-ini maku ungitua kuiciriria ni aingi muno tondu ni makinyu hihi maybe 30,000 tondu ndambiririe 2000 ri niguo college riu yageire na turathi twiri tutatu hingurire 1999 kuni ndwa ku register na kwika registration ciothe na guthondeka documents na ngioya kirathi kimwe April no kirathi kiu kingi ndoire January ya 2000 na kumagia hindi iyo ri ni tuthiete na mbere ikinya gwa ikinya riu koguo o mwaka ni kuri andu makoragwo makirikia koguo ni makiri maingi muno na uria ungenagia ni atiriri media houses ciothe cia bururi uyu 80% gutie mundu tari muruta wa NIBS kuo na ona njiragwo ni amwe ate ona mangita internship mamite andu a university na mete NIBS makimaroraga toni marenda kwandika andu aigana ona NIBS nio marigagia kuu ngona atiriri andu acio 30,000 kana more or less itakumenya kana ni aingi kana ni anini ri ni andu mathiete obviously ni ndio kundu ingiingira ingithie Dubai nyingire mukawa no ndigeithie ni murito wa NIBS Technical College ingithie Naikuru ingithie Mombasa ingithie tariu ndathire Masai Mara ni mutito-ini ndathiete na family yakwa yothe na nie ti ndambukite muthenya umwe riria manyonire ri meire surprise mathire nie ndakorire metha andikitwo Lizi Wanyoike ngirigwo haiya kai maramenya ndi guku riu gikero ta kiu ri niki kingikire ona best reke igwire ndimwire itiganite uguo kindu kiria kiiganite ni wathie handu mundu akira madam thank you very much nitukenaga muno muciari akanjira nie mwana wakwa ndamurehire gwaku na nie ndiari na kirigiro ati muiritu uyu no agimare na riu ni mundu mugima ena family riu koguo ri nie njiraga Ngai thank you tondu maundu macio ti makwa makwigirira ni kiheo kuma kwi Ngai tondu ni nogaga muno na uguo muigwa ngiuga oko ni media-ini ri wira cio andu aingi ni monaga tari undu muhuthu na aingi ona makenda copy na ni okay no reke ndimwire wira uria
involved wina ruto ta ngiri 6 kana ngiri 7 na amwe ao ni acio maranidi anini ao mataraingi muno ni maranidi uteithio wa kimeciria ona kana wore magithie na mbere uhoro ucio ni ukoragwo ri wira murito muno to ni nyikagira office kiroko lunch ndiria thaa 10 cia hwaini ni ona kwa mwethi wa tanguthie down ni fatigue no ndihotaga gutiga koguo ri it's a lot of satisfaction tondu wira wa kwirutira ona ringi ni kuri andu marirakara hihi ni wa mwiririo na hihi gutiahanire no nenjera kwira aciari atirire ona andu aria matu supportaga wira uyu ndingiruta ndi nyika no muhaka nawe tuteithanie nawe urute mwena waku na nie ndute mwena wakwa na tikuga ati ciana cia NIBS no cikoragwo na thina ndakwira ona NIBS ni kwega pio ni kuo number 1 tathie urethie university kuu ni kuo maundu mathukiire college ciria ingiri matingihota tondu matire na kiheo kiu ri no maremwo ni kuruta wira ya ndutaga to nie ndurutaga riu ni tondu wa ati wa kiria kironeka ndutaga wa kiria kingioneka o kinini gya kuhota kuhotithia hote gucoka back to the community. Ndira twambe twikirie hanini no ni tugucokererio twire mwaka wa 1999 niguo wambirie ni miaka 20 irathira riu na ndwambirie we wiki kuri andu aingi nao monire ni wambia toria twi mutugo wa Kenya mundu ambia kaundu angi makambiriria no matiakinyira haria ukinyite angiona ni mahingire na wale hi mari biacara-ini ino kana marahea no mathomo ri matire na impact teria we ukoretwo nayo thiri yaku niki mwirori wa Kameme TV tukomba guikirio hanini no ni turacokereria tuthiete na mbere na tabarira mathaga maitu na muthenya wa umuthi tunyitanire na Liz Wanyoike thumbi ciake ni nyingi niwe mwambiriria wa NIBS Technical College mwambiriria wa mukawa wa Emory na ningi ica ikuwi ni arahotanire ngoga ya EY kana Ernst & Young niwe mutumia muonjoria mwega gitaro-ini kia Afrika ya irathiro mwaka wa 2018.